Nĩ mwaka ũmwe mbere ya githurano kia mwaka ukite na gĩũthĩ gĩa kĩũteti nĩ kĩambĩrĩirie kwambwo. Umuthi atongoria ciama itiganite cia kĩũteti kuma gĩcigo-inĩ kia MT.KENYA makĩgĩa na gikaro kia mwanya gĩa gwĩbanga mbere ya githurano gĩkĩ. Atongoria wa Kenya Martha Karua, Moses Kuria wa CCK na Mwangi wa TSP gatagatĩ kangĩ nĩo mauma gĩkaro-inĩ kia umuthi kĩrĩa maugĩte muoroto wakĩo nĩ gũcokanĩrĩria muingi wa MT.KENYA nĩguo matikana haraganio na njũgũma ĩmwe. We don't owe anyone an explanation. Toginya tukwandikire marua tukwire utuhe rutha tutirahoya rutha rwa mundu kunyitana no ithi turera na rwimbo rwa mbere rwa tukwamba kuina ri ni rwimbo rwa maundu maria mangire utheremu wa andu a MT.KENYA region. Makĩiguithaniria kũmba ngwatanĩro nĩrĩ gwĩtwo Forum of MT.KENYA region. Atongoria aya nĩ maugĩte matigetĩkĩra gũtambũrũkia guoko matambĩte kũmenya harĩa magateithĩkĩra. Ithuĩ tũtigũtuĩka agũkũngũĩra oda cia ino nĩ ũrĩa wa ino ona ithuĩ tũkũina itũ arĩa angĩ matukũngũĩre. Tũtikũigua thoni ona hanini gwetia indo iria irĩ citũ. Hatirĩ mũndũ tũrehe kura citũ atambĩte gũthiĩ kĩng'ang'a-inĩ mũthenya bari gici anĩke ta mwatũ atwĩre maũndũ macio mauga ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Meru na Embu-rĩ nĩ ngũmahingia. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩ kũiguithanĩirio kamĩtĩ ya mwanya yũmbo nĩ gũkorwo na mũrũgamĩrĩri ũmwe kuma ciama ici mũgwanja cia kĩũteti na muoroto mũnene ũgũkorwo arĩ gũthondeka maũndũ marĩa makenda mahingĩrio nĩ ũrĩa magatua itua rĩa kũnyita mbaru gĩtũro-inĩ kĩa president. Na nĩ tũkũruta wĩra ũyũ wega nginya tuone atĩ nĩ twakinya na gĩkaro kĩrĩa gĩgũkorwo na andũ maumĩte area ciothe cia MT.KENYA kĩrĩa tũreta Limuru 3. Twarĩkanĩra nĩ tũgwĩkĩra kamĩtĩ icio igĩrĩ mwaigua. Kamĩtĩ ĩyo mũraigwĩtwo outreach-rĩ nĩ kamĩtĩ ya gũthiĩ na kũunja gwetha atongoria arĩa angĩ. Mwangi na Moses Kuria nĩ amwe arĩa makoretwo kambĩ-inĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Ikinya rĩao rĩa kwĩrũma kĩni na kuga matigũkũnja ciama ciao na mũrũgamo wao wa kuga matikanyita mũndũ mbaru matambĩte kũmenya muingi wa MT.KENYA harĩa ũgateithĩkĩra ũkĩoneka kũritũhia gĩtama kĩa Ruto na makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Twĩtĩkĩrio tũgĩe na ciama citũ na tũtikae ngũrwo nĩ mũndũ tũrahũra tondũ ona arĩa angĩ mena ciama ciao na tokorwo tũtarĩ na ciama ona thĩinĩ wa gĩũthĩ kĩa bũrũri tũtirĩ kuo. No wakĩaria thutha wa gũcemania na atongoria makanitha kuma kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Ruto nĩ agĩire kĩene mĩũngano ya kĩũteti gũkũ akiuga kĩu nĩ kĩonereria gĩa gũkahotwo. Sisi tukisema tunataka kukutana ndio Ruto ati tushinde. Sasa nitakosaje kushinda nyinyi na hamuna plan? Mũcemanio ũyũ mohanĩkire kaunti-inĩ ya Murang'a ĩndĩ mũthia maũndũ macenjia na watwarwo kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kũhithũka nĩ kuma na njama ya nyanake kũũthararia. Hena batoni ya andũ atatũ erĩ macagũrĩtwo 207 mĩaka 13 mĩthiru nĩguo rĩa mũico macemanirie na ballot na marenda gũbanga atĩ ũrĩa mangĩnyitithania andũ na atongoria kwanza arĩa macagũrĩtwo. Kwa ihinda rĩrĩ ciama iria cironekaga ta ihotomete gĩcigo-inĩ kĩa MT.KENYA nĩ ciambĩrĩirie gwĩkũnjũra rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Atongoria kĩama gĩa PNU magĩtanywo kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya kaunti-inĩ ya Nairobi meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.